Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩhoka atĩ rũcinĩ rwaku no rũrathiĩ wega angĩkorwo nĩ ũkĩrire na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrokĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ tũgacokia ngatho na ngwĩraga o mũthenya gerie rĩngĩ ndũkanakue ngoro geragia rĩngĩ ira kũrarĩ mũthenya wa andũ akũrũ na wa gũkorwo bũrũri mũgima ũragĩkorwo ũgĩkenerera andũ akũrũ na nĩ tũragĩkorirwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio na nĩkĩo ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo twĩna cũcũ na guka gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha matuhe mwĩhoko na nĩgetha tukorwo tukihe mwĩhoko muno andũ arĩa akũrũ me mũciĩ tũrakĩona thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũkorwo magĩthaitĩra andũ akũrũ na no tũkĩambĩrĩria ira kũrarĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra andũ arĩa akũrũ oho arĩa akũrũ njera-inĩ ya Kamĩtĩ nĩ maragĩire na kanya ga gũkorwo na mũthenya ũyũ na magakorwo na mũthenya wa mwanja kũrĩa mwandĩki witũ Ngina wa Wanduru aracerire na aratũharĩrĩria riboti ĩno. Igongona rĩrĩ rĩhumbirwo riri na nyĩmbo mama, athuri na atumia maitĩka kĩharo hatarĩ kũrora mĩaka nĩguo gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya. Thutha wa kũrĩa na kũnyua twagĩa na kanya ga kwaranĩria na amwe a oho aya arĩa maratarĩria gĩkeno kĩao igũrũ rĩgiĩ mũthenya ũyũ. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta kũririkanwo. Ona rĩu nĩ ndaririkanwo mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ ndaririkanwo. Esther arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 84 na aratungata kĩoho kĩa maica njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata marĩ hamwe na mwarĩ na maikarĩte njera-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 17. Twanyitirwo 1998 tukirehwo na ng'ata. Twarehwo na ng'ata rĩ twatuĩrwo rĩ twarehirwo cirutu rĩu tũtũraga gũkũ na mwana wakwa. Njera ndokire mweri wa mũgwanja 2004 nditangĩtwo na kesi ya robbery with violence alafu ngĩtuĩrwo gũkua 2005 then 2009 tũgĩtuĩka serve maisha. Ta andũ akũrũ arĩa maratungata kĩoho njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, oho aya marĩ na maũndũ marĩa maugĩte mangĩenda marorwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Mũndũ arĩkia gũkũra rĩ nĩ tũgĩa na mĩrimũ ĩno ĩtagwo ya metabolism. Actually metabolism ya mũndũ nĩ ĩcenjagia mũndũ agĩkũra. As you get old naguo metabolism ĩthiaga ĩcenjagia. So nĩ tũrehoya tako thirikari no ĩtũ consider tũheagwo NHIF twĩ gũkũ njera ona gũtuĩka nĩ matũheaga matibabu ma kũigana no he handũ makinyaga magatuĩka matingĩtũka that ceiling. Oho nĩ maikĩtie makaya kũrĩ thirikari ĩkĩmĩũria ĩtige kũmathutũkania. Mbere wa mbere ciothe nĩ kwamba gũcokeria atongoria a bũrũri wa Kenya ngatho mũno arĩa mandĩkire constitution Kenya Constitution 2010 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra clause 57. Clause 57 nĩwe ĩratũrora ithuĩ andũ arĩa akũrũ. No nĩ tũgũkiuga atĩrĩrĩ tondũ hena clause ĩngĩroiga gũtigakorwo na discrimination. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa njĩra nĩ tũtiga kũ-discriminatwo atĩ arĩa menja nĩ maraheo mbeca nĩ ũndũ nĩ akũrũ no ithuĩ twĩ njĩra tũtiraheo. Ĩyo nĩ discrimination. Ũyũ arĩ mweke mwega wa kwĩitũrũra, aingĩ ao maugĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana mahĩtia mao makĩũria ũrekeri kũrĩ arĩa mahĩtĩirie. Nĩ herete biũ baba itũ nĩ ũngĩũka ũtuohore na mwana ũyũ wakwa. Ikundi itiganĩte nĩ inyitanĩire na arũgamĩrĩri a njera ĩno kũgacĩrithia mũthenya ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wanduru.
Nĩ ngatho mũno ngina wa Wandurwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũharĩrĩirie rũgano rũu rwega rwa kũririkana cũcũ na andũ arĩa akũrũ. Irakora rĩ mũthenya wa gũkorwo tũgĩkũngũĩra gũkenerera kũririkana na gũkorwo tũkĩmeciria na njĩra ĩgwete, na nĩkĩo thĩinĩ wa Ũmũthĩ studio citũ twĩna cũcũ na guka, na Ũmũthĩ twĩna Margaret Githinji, na akoragwo nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa ndapa. Gĩkundi kĩa ndapa gĩkoragwo gĩthaitĩra kũrora na gũkorwo makĩrora andũ arĩa akũrũ, na tũkĩrĩ na guka etagwo James Murage, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ ma andũ akũrũ. No mbere ndaya rĩ cũcũ na guka mambe matũgeithie na nĩgetha tũmenye kũrĩa maumire kũhana atĩa, nĩ mokĩrire tene mũno. Tũkwambĩrĩria na Margaret Githinji. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Na ni nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka, nĩguo na makĩria gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha njũke. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno na nĩ ngwĩciria ũrĩa tũkwaria nĩguo nĩ gũkorwo rĩ na nĩ tũgũkorwo tũkiuga ũndũ ũgũtũma andũ mamenye andũ akũrũ mahana atĩa. Nĩguo. Na ningĩ nĩ ngũkenda kũgeithia andũ arĩa mageithie na kamera ĩno namba ĩmwe. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a gĩkundi kĩa ndapa, na nĩ ngwenda kũgeithia famĩlĩ yakwa, na ningĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria. Nĩguo. Nĩ ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho mũno nake bwana guka James Murage. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũkĩra tene mũno guka nĩgetha waranĩrie na andũ. Wega. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Kũrĩa nyumĩte? Umire na mwena ũrĩkũ? Tumire mwena Buruburu phase 1. Nĩkuo nyumire. Nĩguo. Twacokia ngatho. Ndũkĩmageithie na kamera namba ithano ĩno ĩ haha ũmere rĩtwa rĩaku nĩgetha makorwo makĩmenya nĩgetha twambĩrĩrie. Namba ithatũ ĩrĩa yandĩkĩtwo namba ithatũ. Ndĩramũgeithia athikĩrĩria nĩ ũndũ nĩ tũkwenda kwaria mũthenya ũmũthĩ ũhoro wa andũ akũrũ, nĩ ũndũ andũ akũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ makoretwo matarĩ na mahinda marona mangĩtara andũ arĩa marakũra tao, tondũ gũtirĩ mũndũ tagakũra. O mũthenya watuka na wakerĩ mũndũ no arakũra o mũthenya o mũthenya. Nĩ wega rĩ gũthikĩrĩria. Mũno na tũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria na cũcũ no ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ kũringana nawe hau tũkinyĩte rĩ maũndũ ma andũ akũrũ nĩ makoretwo magĩthaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ngwĩciria nyambĩrĩrie na kuga kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ũrakũngũagĩrwo ira. Nĩguo. Ira kũrakũngũagĩrwo mũthenya wa andũ akũrũ wĩtagwo International Day for Older People. Na mũthenya ũcio wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo mabũrũri marĩa mangĩ ũgĩcoka ũgĩũka ũgĩkinya gũkũ Kenya. Rĩu rĩrĩa wakinyire gũkũ Kenya rĩ andũ aingĩ nĩ twagĩirwo na nganja kũria kana nĩ tũkinyĩte hau handũ ha gũkorwo ũhoro wa andũ akũrũ ũkĩarĩrĩrio. Tondũ ithuĩ tũgĩkũra toĩ atĩ icu ya andũ akũrũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ ũhoro wa family. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa mũndũ akũragĩra thĩinĩ wa family yake. Andũ othe makanyita mũndũ ũcio mũkũrũ rĩu arĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Gwĩciria rĩrĩa gwathire gũkĩgarũrũkaga rĩ nĩrĩo ona gũkũ Kenya gwakĩbataranirie ũhoro wa gũkorwo na mũthenya ũcio wa kũririkanaga ũhoro wa andũ akũrũ. No ona kũhana ũguo andũ akũrũ no maragia no moigaga kũrĩ handũ hatigarĩte. Na makĩria ũhoro-inĩ wa gũkorwo mũndũ to nĩ wĩra rĩngĩ andũ angĩ nĩ wĩra marutaga rĩu ta ithuĩ mũndũ aritaya agaikara akariganĩra akoneka ta atarĩ ũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Bwana Murage no guka no twende tũkũmenya atĩrĩrĩ kũringana nawe thirikari nĩ ĩkĩte rĩa kwagĩrĩire gũkorwo gĩteithĩrĩria andũ akũrũ? Niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ thirikari tondũ nĩ yambĩrĩirie kuonania atĩ andũ akũrũ me bata na andũ akũrũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo. Ũndũ ũmwe nĩ ũndũ rĩu thirikari nĩ ĩrathire ĩreciria andũ akũrũ kuma mĩaka 70 nĩ marehagwo kanyamũ ga kũrĩa. Koguo thirikari nĩ wega ĩthiĩ na mbere gũtwĩciria makĩria nĩ ũndũ mũndũ arĩ gũkũra ndakoragwo na hinya ona wa kwĩyethera ona gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka o mũthenya. Nĩ ngatho. Nĩguo. Margaret no nyende kũmenya atĩrĩrĩ thengia wa kũheo mbeca nĩ thirikari rĩ kũrĩ andũ amwe makĩgũraga ndawa kũrĩ andũ matarĩ arwaru. Hihi thirikari nĩ atĩa mũndũ mũkũrũ angĩka thengia ya kũneo mbeca na kũinũka? Nĩ wega mũno mũirĩtu wakwa tondũ handũ hau nĩ twaragia ona nĩ njugaga harĩa hothe ndona kamweke ngoiga andũ akũrũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyitithanio na rĩrĩa maũndũ ta macio marathondekwo. Tondũ ta rĩu ũhoro ũcio wa kũheo mbeca rĩ nĩ mwega mũno nĩ ũndũ thirikari ĩno nĩ yagĩũkire na ũhoro ũcio, no nĩ kũrĩ mabataro mangĩ makĩrĩte kũheo mbeca.
na rĩu ta rĩu rĩrĩa president aratangathire atĩ nĩ gũgũcoka kũheanwo medical cover kũrĩ andũ akũrũ kuma mwaka ũroka ithuothe nĩ twakũngũĩire na tũgĩkena andũ arĩa akũrũ othe nĩmoigire nĩ wega tondũ kĩndũ kĩrĩa andũ akũrũ makoragwo mũno mabatarĩtio mũno nĩ medical nĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ na goro mũno harĩ mũndũ mũkũrũ medical thutha wa medical no nyende kũmenya atĩrĩrĩ reke njokerio nĩ guka no mbeca mũrĩheagwo mũgaikara guka gũtirĩ kawĩra mũndũ mũkũrũ angĩruta atige gũkũheo tu mbeca nĩwe mũndũ rĩrĩa ikarĩte thĩ no gũkũra aragĩthiĩ na mbere na gũkũra hihi nĩ kawĩra karĩkũ kangĩ mũndũ angĩkorwo akĩruta andũ akũrũ nĩ marutaga mawĩra maingĩ tondũ no ũkorwo na kaburi kana kagombe kana ona tũgũkũ twaku ũrarĩithia kũu mũciĩ-inĩ kũrĩa ũrĩ na twĩra ta tũu no tũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa wongerereiria thirikari ya kũhe tondũ na tarĩu thirikari ĩtareciragia ũhoro ta ũcio no tũragereria gwĩka tũmaũndũ twagũtũma wa gũtũhotithia tũthiĩ na mbere na mĩikarĩre itũ koguo andũ akũrũ no mararuta wĩra o nginya rĩrĩa mũndũ akaremwo nĩ gũkĩruta wĩra na moko make kana magũrũ make koguo nĩ tũrutaga mawĩra ona mangĩ ma gũtũma tũikare bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na cũcũ na guka nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira wa gũkũngũĩra andũ akũrũ no nyende gũkorwo ũkĩnjoera buku ĩno yandĩkĩtwo nĩ cũcũ Margaret Githinji na yandĩkĩtwo It's Never Too Late nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na nĩgetha atwĩrĩrie atĩ endaga ibuku rĩrĩ muoroto warĩo warĩ rĩrĩkũ It's Never Too Late rĩandĩkĩtwo nĩ cũcũ ũyũ ũrakĩona haha etagwo Margaret Githinji na wakĩona ũguo ũgakĩmenya nĩ mũndũ wakĩrĩ mũthomu na nĩ egũkorwo agĩteithia thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩmenya mũndũ mũkũrũ agĩrĩire gũkorwo agĩka atĩa cũcũ ibuku rĩrĩ ũkĩandĩka rĩ warongoreirie kĩ nĩ wega mũno ibuku rĩrĩ ona ti ta ibuku ndarongoreirie tondũ ndatiga wĩra 1994 ngĩona ndĩ mũnini wa gũtiga wĩra hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana ndarĩ na mĩaka 60 no hano ũrĩ mwega nginya thaa ici 1994 1994 ndarĩ na mĩaka 60 rĩu ndatiga wĩra rĩ ndonaga ta rĩu ndiramenya nĩ atĩa ngwĩka kuma hau tondũ nĩ ndonaga andũ matiga wĩra magĩthĩnĩka mũno na rĩu kĩrĩa gĩatũmire ibuku rĩrĩ ndambĩrĩirie kwandĩka maũndũ marĩa marĩ na kũu thutha ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũcũcũ twakwa tũkĩambĩrĩria kũneneha ngĩambĩrĩria kuona ũrĩa marathiĩ matarĩ na ũndũ maramenya rĩu niĩ ndatangetaga bamĩrĩ yakwa nĩgetha mamenye background ya cũcũ mamenye mũkũrĩre witũ nĩgetha ndore kana no hote gũtwarithia kũmatara na ũrĩa ithuĩ twakũrire nĩguo It's Never Too Late nĩ kuga atĩa It's Never Too Late nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuga nĩ mũkũrũ atĩ ndingĩhota gwĩka ũũ tondũ ndĩ mũkũrũ ona tũgĩthoma nĩ tũthomaga andũ aingĩ marĩ akũrũ marutaga mawĩra ona Bibilia-inĩ tũkona andũ angĩ metirwo marĩ akũrũ mũno na mĩaka 40 na makĩria rĩu ndirĩ mĩaka ĩyo waigua rĩu 83 no ona rĩu no ndĩroiga ona rĩu no nyambĩrĩrie kwandĩka ibuku rĩngĩ nĩguo koguo mũndũ ndakenyihie It is never too late gwĩka atĩa kana atĩa ndũkenyihie na ndũkeire mũndũ ndakemene ndũkemene na ndũkeire guka mĩgũnda nĩ ikunderete mũno tũkwĩonete andũ aingĩ mũno maroraga aciari ao nĩ ũndũ wa mĩgũnda na nĩ ũndũ wa indo makorirwo aciari ao methire hihi ũngĩarĩria andũ ũngĩmera atĩa ciana iria iratigĩrwo mĩgũnda magakorwo magĩka ciĩko ta icio cia ũnyamũ ingĩarĩria andũ ndĩmere atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo mũndũ aruta wĩra na moko make agĩe na kĩndũ gĩake ona angĩkorwo ithe kana nyina wao ena indo rĩ makĩgaĩrwo indo icio na mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina rĩ akorwo nake ethete gĩake akongerera iria heo nĩ mwarĩ wa nyina koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũruta wĩra ndakorwo kũruta wĩra ndakarĩe akora takurona rita rĩanyu nĩ mwakoragwo mũrorete igũrũ indo cia mathoguo na maguka manyu tũtiakoragwo tũrorete igũrũ mũndũ eciragia ũrĩa angĩhota gwetha kĩndũ gĩake akeikaria akagaya kĩndũ gĩa ithe kana nyina ithe akĩehera no ndũngĩũraga mwana waku ndũngĩũraga tũtiũraga baba na maitũ nĩguo tũgae indo ciao nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na cũcũ na guka thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkenerera mũthenya wa ira kũrarĩ mũthenya wa gũkenerera gũkũngũĩra gũikarania na kũrũmbũiya andũ akũrũ na nĩkĩo mũkĩte gũkũ ũngĩkorwo nĩ wĩna cũcũ wanyu no wende gũkorwo ũkĩrithĩria cũcũ wanyu mũthenya mwega ũkorwo ũkĩmũhe ndũmĩrĩri njega ũkorwo ũkĩmũgeithia no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ũtwĩre cũcũ wanyu etagwo atĩa na hihi ũkorwo ũkĩaranĩria na cũcũ Margaret Githinji na guka James Murage arĩa mena ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio
audio kwitukira namba icio ci maguru-ini ma TV yaku tuke gwĩ cũcũ thirikari ndikoretwo igiteithia muno acũcũ akũrũ na guka na makamahe mbeca ni ati ungi mangikorwo makimanyitithania thiini mungituteithiriria ati undu ungi thiini wa ukuria na uthii wa na mbere wa bururi. My daughter, o mundu ari maoni make riu ni maguruta ni maoni makwa niguo tondu uhoro wa kuhe mbeca ti muiganu na tari uguo my brother James akugaga uhoro wa andu akuru ko makiruta wira wa ng'ombe wa kurithia wa kiri kuri andu maikarire guku Nairobi ta ithui maritaya guku Nairobi gutire migunda niguo gutire mawira gutire handu mundu agithie kuria wira ndikwo na gutire mawira mundu mukuru guku Nairobi angihota kuruta tiga ria himakire na handu mangiritheria tugukuguo naki no aingi baikaraga riu ma estate maria matari undu mangika riu undu uria ngiambiriria handu hau njugite horo wa kwambiriria gikundi giki ri ndaugite no twende kugia na handu haria andu mangikorwo magicemania niguo andu akuru niguo marikia gucemania ri makatwara talents ciao iheo o mundu akauma na kiheo giake agoka ago ni handu atumia muno mendete indo ta guthondeka indo handicraft niguo mogutuma riu andiki ta ithui o kaundu karia gothe mundu oi macokaniriirio handu hamwe ni magukinyirika niguo ago ni tukwenda kuripoterwo kindu riu tukagwita riu tawe mutangathi niguo ugoka thiini wa gikundi handu hari ithui gukaga riu mundu umwe niguo reke tuoe thimu ndaigua andu ni mambitie kuhura thimu nigetha makorwo makimugeithia na makigeithia cũcũ wao. Hello Haro wanyu wa Ngeci ni mwega muno uma majoki kuma Jerusalem kwerwo atia Jerusalem gutie na wewe yoyo cũcũ na guka haha urenda kumera atia ngoda kumoria tere cũcũ na guka pesa cia andu akuru ri kĩrĩgwo kuheo andu akuru kana andu othe matehotete akuru niguo tondu kuri ingĩ ni akuru niguo na ni mehotete niguo ukona rĩngĩ ni maraheo makagirĩrĩria aria matarĩ na ũhoti niguo reke atũtarĩrie ni egũtwĩra mageithie mũno nĩngũmageithia nĩ mageithĩka reke tuoe thimũ ingĩ. Hello Julius ũhoro wa rũcinĩ tikuru urenda kwĩra atĩa cũcũ na guka ndĩrenda kũmageithia mageithie okay ndakena mũno nĩ ndetio nĩ ndatwaka mũno ndĩ haha thĩkaga mwena wa Gatanga nĩguo na ũrĩa ingĩenda kũgeithia mũno nĩ mũthĩ cũcũ James na cũcũ ũcio Margaret nĩguo na nĩ maratwaka mũno nĩguo cũcũ wanyu ekũ nĩ ndirĩ cũcũ acoka macirĩ ho ndĩna mĩaka 65 as per now ũguo na nĩ ndĩũgũka no kĩndũ kĩrĩa ingwendaga kwĩra James rĩ nĩguo nĩ ndona mena gĩkundi kĩega mũno nĩguo gĩkundi kĩrarũĩrĩra andũ mena 60 and above nĩguo ngenda kũmũtũma kũrĩa njera tondũ nĩ ngwĩroragĩrwo na njera akũrũ a njera nĩguo makenete mũno nĩguo na ndarora andũ acio atumia acio na athuri acio rĩ ngona nĩ athuri marabatara gũteithio mũno makĩria nĩguo na rĩu kwĩra mũthuri ũcio wa mĩaka 69 rĩ nĩguo ona korwo nĩ arekio thaa ici rĩ tarĩ ũngĩhota gwĩka mũrũrũ kana thake na mũndũ ũngĩtakwo nĩ ndetanyitanĩte akĩohwo no rĩu ndangĩhota nĩguo ũguo korwo thirikari no ĩmecirie rĩ nĩguo na korwo James no ahote gũkinyĩra president na thirikari rĩ eke request andũ acio marekererio nĩguo no akorwo arĩ wega mũno twacokie ngatho na tũrakĩhoka thirikari no marerora tondũ nĩ meroragĩra na onao nĩ makĩona Ngai ndũgĩtindie thayũ na Ngai ekũrathime thengio nĩ irathimo nĩ Ngai nĩguo katheme nĩ twakaga mũno amen mahinda matũramerorera rĩ tiguo gũkena mũno thengio nĩ tũcanũraga tũmaũndũ tũtakoragwo tũkĩnyita nĩ ngatho Julius tindia thayũ be blessed reke tuoe thimũ ingĩ. Hello Wangeci ũyũ kijana mzari kuma kia mũtũ kĩrĩnyaga no kwega kĩa mũtũgũ na mwingi mũno kwanja aria na cũcũ na guka ambopia thĩinĩ macũcũ mwega ndĩ mwega mũno guka mwega ndĩ mwega mũno
guka na cucu nĩ andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩguo tondũ mũndũ wothe gũkũ thĩ no akoragwo aumĩte kwĩ guka na cucu nĩguo no kwĩna andũ ndĩrenda kwĩra Simon mũndũ ũrĩa arahewa mbeca cia cucu akamũteithia akathi kũrĩa nĩguo mũndũ ũcio ndena mũtũrĩre mwega nĩguo wangeci kĩaguria ũhoro wa mama cucu nĩ atiganĩrie na ũririkane mũcucu ũrĩa atiganĩrĩtue ena ciana na cucu ũrĩa atiganĩrĩtue ena tũcucu twake andũ mekarĩte wega nĩguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ũtiganĩrĩtie cucu waku na nĩ cucu mũkũrũ we ũgatiganĩrio kĩũria gĩakwa atĩ we ũgatiganĩrio tithĩ we to ũgakũra na ihinda rĩaku rĩgakinya ũtuĩke ũgetwo gũka rĩu nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ wangeci macucu wĩma nĩ macokererwe na andũ arĩa mothe magathewa mbeca cia macucu mathiĩ mamathondeke nĩ mamathondeke nĩ matige kũrĩa mbeca nĩ njoke nyendithĩrie cucu wa ciana ciakwa cucu wa ndene gatawa kũrũrata wa mũgũra gatigone ĩndĩ amwendithĩrie mahinda mega na mĩaka 75 na Ngai athi na mbere na kũmũtwaranĩria na cucu ũngĩ etagwo Mũthĩrĩ wa bau gatigone nĩtũmwendete mũno nondũ nĩ cucu wa ciana ciakwa nĩ cucu mwega na matĩ maũndũ bote Ngai arathime macucu acu mothe ma Kenya na nĩndathime borithi ciothe cia Kenya tidia thayũ Ngai arathime macucu mothe na guka othe reke tuwe ĩngĩ ĩmwe hello ũhoro waku mwega Rũngai kwerwo atĩa nĩ kwega mũno tũraria naũ ũraria na Kĩrigo ũrenda kwĩra cucu atĩa na guka ndenda kũgeithia cucu mũgeithia etagwo Kĩrigo Nyĩrĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ngenagio mũno nĩwe na makĩria nĩ maũndũ marĩa makorwo magĩtũtara namo ithuĩ andũ anini nĩguo yaya twĩna ũrenda kũmera atĩa studio cucu na guka tondũ ndona mahana cucu witũ nĩguo nĩ mwageithio nĩ wega ndĩrakena mũno nĩ kuona nĩ mararũgamĩrĩra acio me mũciĩ matangĩhota gũkinya gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ nĩguo ndehoya andũ arĩa marĩ marikaire maitũ magĩrĩire kũhe macucu maitũ gĩtĩo kũmaroraga kũmang'etagia tondũ nĩ makenagio mũno nĩ ũndũ ũcio nĩguo na ithuĩ arĩa ingĩ nĩ twagĩtuĩkire mbicĩ mũno tũtithiaga kuona macucu maitũ ingĩma advice magĩe na ihinda rĩa gũcoka na mũciĩ kuona andũ acio akũrũ nĩ maratũbatara mũno nĩguo mũtithie wega na nĩ ndakena twakena tidia thayũ thengio tũcokerere cucu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu mũkoragwo nakĩo rĩ mathĩna marĩa makoragwo maingĩ nĩkĩ nĩ ciana ciatiganĩirie a cucu kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩu ũhoro ũcio wa ciana wa andũ akũrũ gũtiganĩrio nĩ ciana ciao rĩ nĩ ũkoragwo na thithi mũno mũndũ kwanja mũgĩkũ wake waria tondũ ona kana nĩ twariaga tũtikawario wa ngecirĩ nĩ gũkoragwo na publicity nene mũno kahinda kangĩ kararĩ ho kũrenda publicity nene mũno ya andũ akũrũ magĩkwo maũndũ ma magigi angĩ nĩ ciana ciao angĩ nĩ tũcũkũrũ twao rĩu ona akorwo gũtirĩ ũndũ mũnene twendaga gĩkundi gĩkĩ rĩ objective ĩrĩa tokĩte nayo ya mbere rĩ yarĩ yo ndakwĩra ya kũgĩa na handũ akũrũ tũgĩcoka tũgĩthiĩ a step forward tũkiuga korwo no kũgĩa na rescue centers hĩndĩ ĩyo maũndũ macio marĩ maingĩ mũno kũgĩa na rescue center mũciĩ andũ akũrũ mangĩkorwo arĩa marateceka kana arĩa mabatarĩte mũno handũ mangĩthiĩ kũheagĩrwo ũteithio tondũ ti othe no nĩ kũrĩ arĩa makoragwo na mathĩna ma mũthemba ũcio rĩu gĩkundi kĩu tũtirĩ handũ tũthiĩte atĩ hanene hakuga atĩa kana atĩa no nĩ twacarĩtie mũno kana no tuone nyũmba ya andũ akũrũ gũkũ Nairobi kana ona ndageretie mũno gũthiĩ nginya City Hall kahinda kau kangĩ kũria kana nĩ harĩ handũ nyũmba ngũrũ kana kĩndũ kĩngĩ mangĩtũhe handũ tũngĩ innovate hatuĩke ha gũcemanagĩria guka nawe no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mabũrũri ma nanja nĩ tuonaga magĩtwara andũ akũrũ handũ hamwe makakorwo makĩmaroraga hihi bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ atĩa mũngĩkĩrwo nĩgetha mũtũrĩre wanyu nĩ atĩa mũngĩenda gũkorwo mũgĩkĩrwo ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩenda gwĩkĩrwo tũrĩ Kenyans andũ akũrũ tũngĩenda tũheo gĩtĩo nĩ ciana citũ na ciana cia ciana citũ nĩ ũndũ mabũrũri mangĩ macio makũrĩte andũ akũrũ me bata mũno
ona ũguo ti kuga atĩ matirĩ bata thĩinĩ wa Kenya kana mũtiona atĩ bata nĩ amwe aitũ kana nĩ amwe anyu andũ anini mũtarĩ na itĩo na andũ akũrũ nĩ ũndũ ta rĩu ũngĩthiĩ for example ũngĩthiĩ mbathi-inĩ arĩa maratwarithia mbathi icio nĩ andũ anini na mbathi icio mũtimia mũkũrũ ta ũyũ kana mũthee mũkũrũ ta niĩ wathiĩ kũingĩra ona ũtakinyĩtwo na harĩa ũngĩikarĩra gĩtĩ ngari ĩgakũrithio ũkagwa kũu mbathi-inĩ akorwo nĩ ũkiuma ngari ĩno ũtakinyĩtie magũrũ merĩ thĩ ĩgakũrithio rĩu koguo rĩ no twende handũ akorwo nĩ andũ a media marĩrie andũ aya anini aingĩ ao mamere atĩ mũndũ nĩ agakorwo nake tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga mũndũ agacoka na thutha koguo rĩ no twende andũ akũrũ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na turie thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũteithia na maũndũ maingĩ tondũ ikundi iria irĩ kuo nyingĩ kũrĩ cia andũ anini kũrĩ cia women kũrĩ cia andũ matarehota ta ũcio mũhũrithi mwakũrĩtie rĩu koguo ikundi kĩrĩ kuo nyingĩ na ikundi icio nĩ tũgũkĩra andũ akũrũ mahusishwe tondũ no ngĩthiĩ makanitha-inĩ na kũu makanitha mangĩ gũkũ Kenya andũ akũrũ na matiendaga kuonwo nĩ andũ arĩa ma take over koguo rĩ no tũhoe mũtũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩtagoragwo na mbeca nĩguo tũhote gũikara bũrũri ũyũ tũrĩ hamwe na no twendage twacemania mũgoka ko tũkamahe mataro marĩa magĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tondũ nĩ warĩrĩria maũndũ ma motaro no nyende cucu atwĩre atĩrĩrĩ andũ akũrũ magĩrĩire gũkuruhanio atĩa thĩinĩ wa thirikari kana ũthii wa na mbere na hihi na nginya ũtongoria ũtiganĩte thĩinĩ wa thirikari nĩ wega mũno angeci tondũ ũndũ ũcio ndanaria mũno ũhoro wa andũ akũrũ gũkuruhanio na matuĩro ma maũndũ ona ndanathiĩ kinya rĩa mbere ngoiga andũ akũrũ no twende gũkorwo tũrĩ na mũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa parliament ũrĩa aragia ũhoro wa andũ akũrũ tu gũtwara mateta maitũ handũ harĩa tũngĩmũkora tũkamwĩra tũkwenda ũno tondũ rĩu ona ũrĩa thirikari ĩkaga kana president ĩkaga rĩ nĩ maũndũ rĩu marĩa mathondekagĩrwo thĩinĩ wa parliament na thĩinĩ wa cikaro icio no hatirĩ mũndũ ũkoragwo na agenda ya andũ akũrũ makĩrĩ kuo nĩ makĩaragia we tondũ no makĩaragia ũhoro wa andũ akũrũ no mathondekaga mawatho no handũ hau niĩ nĩ njugaga nĩ hakagĩra mũno na no hagĩre mũno hangĩkĩrwo mũndũ mũkũrũ tiga acio rĩu makũrĩire kũu rĩu kũrĩ arĩa makĩrĩ kũu akũrũ mũndũ wa nanja mũndũ rĩu ũrĩ kũu mĩtaa-inĩ ta ithuĩ mũndũ ũtarĩ mũthure anominĩtwo nĩ thirikari ũrĩa ikundi iria ingĩ inominĩtagĩrwo mũndũ wa kũmarĩrĩria gwĩciria hau mũgambo no ũritaritũhe tondũ ũcio rĩu nĩwe ũngĩkorwo target ya kwarĩrĩria andũ akũrũ iki guka mbeca cia andũ akũrũ rĩ ciarĩ cia andũ akũrũ othe kana andũ akũrũ arĩa matehotete mbeca andũ arĩa maheagwo icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheo andũ akũrũ othe no rĩrĩa kwandĩkithanagio andũ akũrũ andũ amwe nĩ matigĩrĩirwo no ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari nĩ ĩrekire wega mũno gũtwĩciria andũ a mĩaka 70 othe kana andũ ũrehota kana nĩ ũrehota nĩ tũrĩteithagio tondũ nĩ nyonaga na mabũrũri mangĩ otoguo ndagweta hau kabere mũndũ mũkũrũ na angĩthiĩ handũ akorwo nĩ mbathi-inĩ kũrĩ itĩ cia andũ akũrũ na marehaga raithi wathiĩ gĩtĩ kĩa mũndũ ũtarĩ mũkũrũ akũrĩha goro gũkĩra wathiĩ handũ marathiĩ gũcera thenema-inĩ kana kĩ-inĩ mũndũ mũkũrũ akũrĩha raithi no gũkũ gũtirĩ kũrakinya handũ ta hau na no tũrie thirikari ĩhote gũkobia maũndũ macio kuma thirikari icio ithiĩte na mbere nĩguo mbeca icio nĩ ithiĩte igathiĩ thĩinĩ wa thirikari cia matũra na kũrĩ andũ maugaga ona matirĩ makinyĩrwo kũrĩ andũ maugaga nĩ macagũrirwo kũrĩ andũ maugaga mũndũ ũrĩa ũraheana ndamendete kũrĩ andũ maneaga andũ nginya matarĩ ho kũringana nawe mbeca icio ciagire kũneanwo kũringana na kĩ kana no wagĩrĩire gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mbeca ici wangĩcio ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno harĩ niĩ gũcokia tondũ ona ni ndanateta mũno kuma rĩrĩa mbeca icio ciambĩrĩirie kũheanwo itiarĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire na nĩho haigua ndauga atĩ ko harĩ mũndũ mũkũrũ wa kuga gũgwĩkwo atĩa andũ makũrĩnjĩcitwo na njĩra ĩrĩkũ niĩ ndarĩ wa mbere gũthiĩ kuga mĩaka yakwa rĩrĩa yatuĩkire nĩ cia andũ akũrũ ngĩkiuga rĩu niĩ tondũ nĩ ndatongoria gĩkundi gĩkĩ ndikĩambĩrĩrie heo nĩgetha njĩrage andũ aya angĩ ona ngĩmarĩrĩria rĩu ngamenyaga nĩ iraheanwo gũkĩaga gũgĩtuĩka andũ mũndũ ũtarĩ na thĩna ũguo ngĩnegena ngĩcoka ngĩmenya
nĩ kwarĩ na njĩra icio ciakĩgeragwo hĩndĩ ĩyo itarĩ itarũngĩrĩirie cia ngungo rĩu ũguo wanjũria rĩ heanaga mwerekero ngauga atĩrĩrĩ kaĩ gũtangĩgĩa no ngwĩciria nĩ gũkũgĩa tondũ nĩtũrakĩrĩnjistĩra andũ a mĩaka over 70 kũgĩa na mũtaratara wa harĩa andũ akũrũ marĩrĩnjistaga na marũmagĩrĩrwo ũhoro ũcio ũkarũmĩrĩrwo kuma hau registration center ya andũ akũrũ tondũ mũndũ agĩthiĩ na kĩbandĩ na agagĩthiĩ na ID nĩguo okay reke tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere hello Agĩkũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Ebeneza kũhana atĩa? Ũcio John Ebeneza nĩ kĩra. Ndakĩmũigua. Rĩu rĩ? Ngeithĩki kana biũcio. Nĩ mageithĩka. Ebeneza nĩ amageithie. Ũmere atĩrĩrĩ. John Ebeneza nĩ amageithia. Nĩ mageithĩka. John. Na ndĩmorie atĩrĩrĩ. Na tondũ mũndũ no ende kũingĩra gĩkundi kĩu kĩa andũ akũrũ kana ngurubu ĩyo yao rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ mũndũ akĩgera nĩguo kana mũndũ angĩenda akorwo nakuo gĩtĩrĩku nĩguo tondũ na ciũcio ingĩ mũno na angĩ nĩmeremetwo angĩ matirĩ na mahinya nĩguo mangĩteithĩrĩria tondũ maronekana nĩ andũ mangĩteithia andũ akũrũ nĩ tũkwĩrwo na nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gaconde Gaconde nĩ ndageithĩka ndageithĩka na pasta bao ndageithĩka mũno nĩ thengio wake kina tu ũtũrehagĩre andũ ta cio nĩgetha magatũkũragia na magatũra mataro ithuĩ andũ ethĩ nĩguo nĩ thengio mũno Tidia Thayũ reke njoe ĩngĩ ya mũico hello Esther wangĩciwe mwega nĩ kwega mũno ngwenda kwaria na cũcũ ũcio wĩ studio tondũ nĩ ndĩmũĩ arĩ mũrata wakwa mũno kũrĩa Buruburu ndũkĩarie nake na nĩ ndakena mũno ũyũ nĩ arathikĩrĩria ndũkĩmwarĩrie Wangeci wakarĩndĩ nĩ Esther ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ nyina wa Ryan ndakena gũkũigua Esther ũtũire kũ rĩrĩa ũtamenya ũrĩa ũkũrĩa Buruburu ndio nyũmba ĩrĩa wandigire rĩrĩa ũkuo mama itũ nĩ ũgũka nĩ ũkwenda gũka kũnjerera nĩngoka ũndumĩre kamati kamwe ona nĩ kwambĩrĩria gũgũtumĩra Esther nĩ kwambĩrĩria gũtuma nĩ wega mũno Wow. Reke tuwe ĩmwe ya Gura na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hello Gura nĩ kwega mũno kũhana atĩa na ũrugithĩria ganĩtio nĩ mageithĩka no nĩroria atĩrĩrĩ nĩma nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũnyitana ũkorwo kaunti o kaunti nĩguo o kaunti gakĩrorwo andũ arĩa akũrũ me kũu nĩgetha wagĩkoragwo kwĩna njĩra njega ya kũmũteithia nĩguo nĩgetha matigagĩkorwo makiumia mũno arabu niĩ ndĩkĩmere atĩrĩrĩ makĩagĩrĩirwo nĩ kwaria mbeũ njĩthĩ nĩguo nĩgetha no magĩkinyie mĩaka ta ĩrĩ ya magĩkinyĩtie nĩguo thengio Tidia Thayũ andũ amwe thengio cũcũ nĩ ũtumaga nĩ ndumaga cia njoe ngĩtuma tu ndarĩ kĩndũ kĩngĩ anjoe mũno ndumaga mũno nĩ ũndũ wa kũiga busy nĩguo na hihi gĩkundi kĩu mũndũ angĩenda tũcokerie Ebeneza kĩũria mũndũ angĩenda kũingĩra ingĩraga atĩa nĩguo ona ngwendaga mũno mũno gũcokeria Ebeneza ndĩmwĩre atĩrĩrĩ auga arĩ Naikuru niĩ ndikarĩnjaga andũ mambĩrĩrie gĩkundi kũrĩa marĩ tondũ rĩu gĩkĩ kĩa Nairobi rĩ gĩkĩ kĩa Nairobi mũno mũno nĩ kĩa andũ arĩa maritaĩte rĩu ndĩraigua rĩu acia nĩ Nairobians arĩa maikaraga taũni nĩguo rĩu okorwo ndikarĩnjaga mũno o kaunti yambĩrĩrie gĩkundi kĩao no wende gũkorwo na hinya wa kwambĩrĩria gĩkundi icio kũndũ guothe mũndũ angĩenda gũgũteithĩrĩria angĩgũteithĩrĩria atĩa kana vision kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩroto gĩakwa rĩ nĩ gũkinyĩra andũ othe akũrũ mateithĩke andũ othe akũrũ magĩe na mũgambo handũ rĩu mangĩigua ngiuga handũ mangĩkorwo marĩ hamwe rĩu no gwĩkũmanĩrĩria tu na gwĩkĩra na kĩremithia gĩaku gĩa gũkinyia nĩkĩ gĩtũmaga kĩhĩngĩca gĩaku gĩa gũkinyithania kĩroto kĩu ndeciragia hihi no nyone ndona
tondu gutiri undu tocio mundu ndangihota gwika atari na band to no nginya wethe indo to no muhaka ucarie nyumba no muhaka ucarie material no muhaka ucarie maundu maingi ona ndanarigwo muno ni anakorwo nyone na handu hanini ingi accommodate andu anini matari aingi ona akorwo 10 twiko turi hamwe riu riciria riakwa riari hihi no ngione andu mangituteithiriria no up to now nginya no ndukire wakua ngoro tondu it's never too late it's never too late iyo ni kiria kindeithagia muno ata ito no ni ndeithagia muno ria ngwiciria ria ndatua gukua ngoro ri ngona ta twambiriirie 2006 niguo twaregister gikundi giki ino egwa ni miaka 10 yathira niguo na ndurago ongirumanagirira ati no gukahinga kiroto giaka no gigakinyanira riu horo ucio wa kuona ndona kana andu mangituteithiriria gutire mundu ukihota guthii na mbere atari no uteithio wa ndirenda tukorwo tukirikiriria tondu mathaa maitu ni mathire biu na guka no nyende unjire atiriri mbeu njithi ni raingirire muno thirikari-ini hihi utongoria ikinya ria andu akuru na mbeu njithi thiini wa thirikari ni ririku kana hihi ikinya rianyu kana kanya kanyu ni kariku na mwagire gukorwo mugika atia ithuĩ ta andu akuru ni twagiriirwo gukorwo tugitukana andu anini niguo tumahe mawaitha ni undu andu angi anini aria mekuo thikũ ici matie na itĩo na andu akuru na gikuyu kiugaga ati muruna ateithagia uria uroka umumeire koguo ri no twende muno ciana ici nini kana andu aya nini matukane na andu akuru niguo tuhote kumatara ati haha thiaga na haha thiaga na niguo bururi uthi na mbere uri murugamu na njira njega ni ngatho so ibuku riri mundu angiriona ku korwo no moe namba yakwa no ndimere kuria mangiriona riu ndikana ni wa kuheana namba nduritwarite retire bookshop ria thiete tene rikiaga market riu no mundu no akuhurire namba no mundu anjihuririe nigetha ndimwire ni andu niguo mekaga kimanengere nigetha nimanengere nigetha mundu angijairia ri no ndimwire haria ringi kuri matumanaga mundu akauga ni ndatumana nengera ng'ania akara ringi maitumo mbeca kana undu tocio koguo unginjitikiria ndimere uria manginyita ni undu wario ndakena muno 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 ndukimere namba ciakwa ni 0721 63 6590 niguo 0721 636590 ni ngatho muno ni wega ni ndakena kiugo kia mwisho he namba imwe umere kiugo kia mwisho tukirikia riu kiugo giakwa kia mwisho ndi ati andu akuru ni marenda kuheo gitio na marenda kuheo gitio kiria magirirwo nikio tondu ona kuma tene umugikuyu kana ukenya wari wa kuhe andu akuru gitio na riu kiria gitumite gitio kiage ndikio tutoi niki tondu gutire mundu tangihota kuhe mundu mukuru gitio kiu tu no kingienda kumoria guka na kamera namba 3 umere umaugire uhoro ukimeraga kiugo giaku kia mwisho ni wega thikiriria no uria ingienda kuria andu aria marathikiriria ni ati thiini wa bururi witu wa Kenya handu waruma mundu mukuru aheo gitio ni undu tigane ithuiri haria na muri mutingiri tondu ithuiri ithuiri tukoretwo tukimurugamirira maundu maria makoretwo ithomo icio mwina cio maundu maria mwinamo andu akuru ni mamarugamirire mukakinya haria mukinyite niguo ngatho muno cucu na guka ni undu wa guka na ithuiri twakena muno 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 ni undu wa kahinda gaka ni twakena muno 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 ni undu wa gukinya haha tugwiciria mahinda magithiaga no muri tuonera kahinda kangi no turi muonera kahinda kangi na mutina ugo horo wa githurano no mina twerekeire githurano hihi murera mbeũ njithi atia na bururi uhoro ucio ni rakira andu akuru ihoru muno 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 no riu ithuĩ andu akuru tutigeirwo no kuhoya niguo to tutie na hinya ungi niguo ithuĩ tutingihota gwika undu ungi tiga kuhoya na riu tondu andu aya tutikimakinyira umwe kwa umwe ri tukimere uria turenda ri tukurathio na mbere kumahoera na ni turaigua ihoru muno tondu twaigua maundu maria turaigua tutiraigua mari mega koguo korwo andu aya no mareke tuthurane tugie na thirikari njega toguo tuikarite tukeneire ona nditukeneire thirikari kahinda karaihu niguo guka ona no guo tukwenda gukenera ithuĩ niĩ hakwa no njĩrire andu aya nini kana andu othe
gĩthurano gĩakinya tumĩre ithuothe tũthurane nĩguo Ngai atũhe mũthamaki ũrĩa atuĩte nĩ wa gũtwatha bũrũri wa Kenya. Amen. Koguo rĩ ithuĩ andũ a St James fika witũ ũretagwo Maina akoretwo akĩhoya o kiumia andũ makaina national anthems nĩ ũndũ nĩgũkwendekana thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo rĩ andũ othe makaumĩra mũthenya ũcio wakinya tũgathura ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ũgatwatha. Nĩguo mwagĩcoka mũtikĩgeithanie nĩ wega mũno ĩĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta na gũtũhe kahinda kau. Ngatho nyingĩ mwĩroreri ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩkorwo gĩkenio nĩ cũcũ na guka angĩkorwo matina gũcokeria kĩũria gĩaku ndũgamake nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩana o kahinda kangĩ na kĩrĩa ndakorwo ngĩnyita mũno nĩ gĩtĩo nĩ kĩronania kũringana na ciugo ciao iria irauma kanua kao nĩ gĩtĩo marenda o gĩtĩo tu tondũ nĩ magĩkorirwo magĩmũkinyũkithia tiganĩo tũtingĩrĩ haha na nĩ wega gũtĩaga andũ akũrũ andũ acio matatũ maragĩkorwo makĩhanyũkia matatũ mũndũ mũkũrũ ndarehagĩrĩrwo nginya njĩra nĩ ũru mũno tondũ nawe no ũgakũra na ũngĩenda gwĩkwo ũguo ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩenda gũkorwo gĩkwo thirikari nayo maririkane arĩa mangĩkĩigĩrwo kawĩra makĩigĩrwo kawĩra na arĩa mangĩkorwo makĩrĩ na hinya wa gwĩka ũndũ ũngĩ magagĩkĩrwo ũndũ ũngĩ njĩtagwo